Naelewa sasa. Haya. Okay. Hiyo ni kupeano. Haya. Murega andu aitu. Karibuni sana haria hothe muri. Eliza na Rumoro. Timura moturehera ki. Nduhorere o uguo we. Andu arona ha mena uhoro. Uyu no thoma ngatheti gwa horo thwa Thayo TV. Na no digital strategist. Nato uguo. Vai tudo. Ai, vou cuidar agora essa cadela. Vai tudo ali. Na hali ungi wiha kuja hapa nyuma. One kibet. No Faruk. Wendo wako. Huyu akisema uingie kwa ofisi hauingii. Kuja hapa nyuma. Huyu akisema uingie kwa ofisi hauingii. Akisema mdosi hayuko. Ngoda kuona Farodhi ndari kuo. Wewe murona haha. Power zirie nacio. Na kaige power zicio ititoranaga na mushara. Ndio power ni njega. No kopo gutugeithia. Ni uheagwo sitting allowance? Ngai, tie wito cambia ni ngetu. Nuri kindu ona Sasa tu kweli yote. Katugeithia ni getha riri. Kana mona ngere kau. Atugeithia. Murega roreri a Farodhi wa Thayo TV. Ndamunyita ugeni guku gwa Farodhi TV. Karibuni. Good. Ndugithie na mbere. Ndugike introduction ni njega. Introduction ni njega ya mundu aratwirorera. Eni mwire twiku. Ithu thwameire media. Kai kali reception yuki hana. Ukahana mundu wa reception. Introduce kwa Kiswahili pia. Haina shida. Habari yenu watazamaji wa Farodhi wa Thayo TV. Nashukuru Mungu. Na usiweke mingi. Nashukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuwa hapa jioni ya leo. Na kama mlivyoona tuko huku Konza. Na leo tuko wengi. Tuko wengi sana. Karibuni. Ati tuko wengi sana. Mwenye nikuulize, nikufanyie Bible trivia ama niache? Nikufanyie ya shamba. Wacha tuone kama unajua ni nini tunauza. Haya, shika mic. Hapa kunaitwa aje? Hapa tuko kwa shamba. Tuko kwa shamba? Panaitwa aje? Nakala Gardens. Nakala Gardens. Haya, panauzwa size gani ya plot? 50 by 100. 50 by 100. Hiyo ni kumaanisha aje? Hiyo ni kiasi gani ya shamba? Anaitwa Manika. Anaitwa Manika. Very good. Tunauza pesa ngapi? Anaitwa Manika. Tunauza for 95 cash. 595 na installments. Kelea deposit ya 100k. The rest tunalipa na 5 months. Yes. Uko sure kweli? 5 months. 5 months, good. Umepata. Swali lingine gani? Hiyo pesa na inclusive of title deed? Yeah.
Okay. Hizi shamba ziko na title? Yes, ziko nazo. Okay. Very good. Hizi shamba zimekatwa barabara? Kuna Kwani unaangalia? Kuna nilikuwa nataka kuonyesha kuna barabara ndani. Hizi yakwambia waonyeshe. Kuna barabara. Zimewekwa beacon? Yeah, ziko na beacon. Yes, na ziko na gate. Niangalie. Ziko beacon ziko. Haya, hii gate imepakwa kala gani? Na usiangalie gate. Kuna green. Na orange imeshikana na brown kidogo. Orange kicombine na brown kidogo. Ukishikanisha 50 by 100 nne zinafaa kupea nini? Half an acre. Ukishikanisha 8? An acre. Oh God. Okay. Basi ni wewe utahost next time. Inaonekana uko na information hata kunishinda. Kunyamazia kucheza chini. Unachezanga chini? Kati ya host na kukua receptionist ni kazi gani nzuri? Pia ina depend na malipo. Yani si passion for work. Yani gani? Yani malipo ndio kitu muhimu. Money comes before anything. Kwa hivyo kukua host na kukua receptionist either can do, ina depend na yenye inalipwa vizuri. Yeah. Kwa hivyo sio call. Tibora kazi. Hii sio passion for work. Passion for money. Nikuulize, leo hii ukapata boyfriend akuulize ungetaka kununuliwa 50 by 100 ama gari, ungechagua nini? 50 by 100. Yeah. Kwa nini? Ni najitanga return investment. Ndio mnasemanga. Yes. Sasa juu unajua gari itaenda ichape na ita lose value. Na nini shamba tu inaongezeka value. Kwa hivyo wewe ukipata 50 by 100 uko sawa? Mimi niko sawa kabisa. Umeoleka? Tuko kwa preparations Za harusi. kupendana? Harusi. Oh. Yes. Okay. Unaonekana uko smart. Haya, sawa. Ambia producer na yeye akuja hapa. Leo kila mtu lazima anaingia hapa. Leo ni ile siku. Na unaongea Kikuyu. Tunataka tuone kama yeye anaelewa maneno ya shamba ama yeye anakuwa tu upande ule amenyamaza. Bado hata ni Gen Z. Na watu wako single by the way. Disclaimer, akiongea kitu ya Kikuyu mbaya, nisamehe. Hey, ongea Kiswahili basi. Ongea Kiswahili basi. Tusalimia. Praise God. Amen. Hey, kwani yule hajaokoka? Kwa jina wananiita Baden, Baden Wainaina. Yeah. What does the name Baden means? Baden ile tu moja ya Baden Powell, sio hii ingine ya BU. Kuna BAD. Asili ya mizigo? Hapana, sio hiyo. Na kuna ya Scout. Oh. Mimi ni hiyo. Lakini hujui inamaanisha aje? Unajua pia ilikuwa na meaning bado. Well, hiyo mimi najua tu ni ya founder of Scout. Hiyo ingine sijui. Okay. Yeah. Haya, unajua umeokoka, hiyo sitakuuliza. Tumeambiwa size ya hizi shamba ni size gani? Shamba ni 50 by 100. Yeah, that's total ni kama an eighth. Ni kama ama ni an eighth. Yeah. So eighth 10 zinaunda shamba inatoshana aje? Eighth 10. Yes. Hiyo ni eka moja na quarter ama kitu kama hiyo. Unaona uko sawa. So hii shamba yetu mtu anaweza lima nini na nini hapa? Hapa unaweza lima maharagwe kwanza, ile yellow beans. Unapenda example juu producer ndio analima ati ndio iko option 1. Ukiangalia nini, ukiangalia ile soil iko hapa sitaki kutumia jina rotuba.
Ni sawa. Bale rotuba ni nini? Goja rotuba ni nini? Rotuba ni fertilizer, hizo minerals, hizo hizo components. Yeah. Okay. Fertile land. Yeah, fertile land. Wengine tunaitanga kitinde. Kitinde, hiyo ni Kitinde ni virgin land. hiyo ni lugha gani? Kitinde okay, mimi najua ni Kiswahili. We. Okay. Hiyo labda Kijaluo. Si Kijaluo. Unaelewa lugha ngapi? Naelewa Kiganda, Kikuyu, Kimasai, Kijaluo, alafu Kiswahili na Kizungu. Hizo ni 6. Okay. Uganda, sio Uganda. Fikirianga na gani? Na Kiswahili. Fikiria kwa mtu. Hebu mpatie mic. Tunasemaje? Mtu hufikiria different. Kama wakati uko serious. Kuna lugha yenye unafikirianga nayo. Sasa hizi mostly unapata yenye unaongea mingi ama yenye unakuanga fluent nayo, unapata ndo unafikiria nayo sana wakati unafikiria kitu serious. Sasa ukiwa na hizo zote sina kuchanganya. Wewe utafikiria na gani? Which is your mother tongue? Mother tongue. Unajua mimi nasemanga mimi ni Mkikuyu, jiji langu ni Wainaina. But sasa lugha naongea nayo sana ni Kijaluo. Watu wenye wako kwa sakoli yangu wengi ni Wajaluo. So which is your mother tongue? Niulize mimi nitakwambia mimi ni Mkikuyu. Na Kikuyu yenyewe hujui, unajua Kijaluo. Okay, mamako ni Mjaluo. Babako Mkikuyu. Sasa unajua kwetu kila mtu ni half caste. Mama yangu ni half caste ya Mjaluo na Mluya. Baba ni half caste ya Mkikuyu na Masai. Sasa kuna mimi. Sasa wewe ni cocktail. Hujui ongea nini? Anyway, sawa. Thank you so much. Yeah. Umenunua shamba mahali? Sijanunua but niko hapo. Yeah. Okay, uko hapo wapi? Niko kwa process. Niko hapo kwa kusia. Nimebaki kidogo tu nijaze. Jaza tu ni hivyo. Kati ya kusurprise mtu na shamba na gari na kuvutia sana. Ni gani unaona ataikubali vizuri? Kwanza hapo kwa surprise. Imagine uende na title, alafu kuna gari hapa. Napea nani kwanza? Demu wako tu. Yeye hapana. Sema bibi. Wewe surprise mtu nini? Tuendelee. Wewe surprise mtu haujaoa? Na kama mko process ya kuoana, kuna vitu zile details, kuna vitu za maana, uwezi tu. Unajua shamba si kitu ya mchezo ama gari. Kwa hivyo unafaa kumsurprise na nini? Hata wao wanajua, mpeleke out maua kitu cheap. Si cheap, vitu tu atakukumbuka nazo, but sasa si shamba. Vitu za kuisha basi haitakuwa kitiko less 10k. Ikienda sana sijaribu kupita 10. Kwa hivyo kati ya gari na tuende sasa kwa bibi. Kati ya gari na title ni nini muhimu sana? Ni nini unaona kama ata appreciate sana na ataishi kukumbuka? Kwa reality ni shamba. Kwa sababu shamba ni kitu iko na value. Ukiangalia shamba, for example, sasa tuseme kama hii. Hii shamba ukiangalia kwanza mahali iko, location yake inakupatia ile benefit ya hata ile kitu anaweza tengeneza hapo, hata kama si nyumba ama nini, mahali atatengeneza ni mahali na make sense, kwa sababu mtu huangalia pia zile amenities ziko around, value yake ni kitu itakusaidia. Unajua kuna mtu anaweza kupatia kashamba iko na huko msituni, hata ushindwe sasa hii shamba nitafanyia nini. Sasa ukiangalia kama hii mahali iko it's one of the prime places. So hata hiyo kujaza haraka, naweza taka kujaza haraka nichukue cause hii nimeona iko na benefit. That is the reality. The reality. Haya, lakini gari
gari ki Gen Z wise. Sasa wacha niongelee Gen Z wise. Gen Z wise watasema gari. Wow, unajua kuna old Gen Z na new Gen Z. Sasa new Gen Z watasema gari. But sasa hii group kategori yetu sisi tuko kwa shamba. Wow, kuna swali? Haya, sasa. Thank you. Good. Ocio no ubukagia drone. No ubukagia drone. Haya, geithania nigetha tunengere muthuri oro ngina geithania. Yes, mwathani agocwo andu a barothi wa thayo. Hama itwangetwo John, the producer. Tutia ngatho ni nyue mwa tune in na ni ithu tuceria guku Konza. Tumuonie na tumwire maundu maria meku mageni maria merumitie wiki ino mutari maramukinyira. Na ikono ngeithi ngwiciria ni sawa. Good. Na twina by the way uhoro mwega umuthi. Twina maundu meri megukumakia muno. Utaroi ukumenya umuthi. Charity Joe geithika. Ndona ta wi mugeni guku. Charity Joe karibu Tosh Creatives ona wi mugeni guku. Amakio ni kitinda mundu ga kitinda ni kikamba. Ina katu kika. Na nima hano gikamba. No cio Tosh no mwikamba. Ona Tosh no mwikamba. Nima riri. Tuote. Intern. Oh. Wabere wa barothi wa thayo. Wow. Okay. Ore wathire Oh. Wiku ria kiria. kuria Kingdom Seekers. Glorious Kitengela. Yes. Very good. No wacia. Good. Haya, ketugeithio ni muthuri ungi wi haha. Mwiroreri na muthikiria wa barothi wa Thayo TV geithika urio haria hothe uri njitagwo Kariuki Njai wa Njomo. Yes, na umuthi ni tugikire gucera guku mucii wa Inheritance. By the way, no mucii wa Inheritance. Eni na tugikire tugikuhe uhoro mwega wigi itura riri. Tugikigereria gucea nawe ukimenya maingi makirigi. Yes. Very good. Asante sana. Riu ri onyitaga koguo hau. Wa mbere ndi na uhoro mwega na ni nyenda kuheana uhoro gatene. Nigetha mundu ureba ngeke atia? Ebangio tene. Wa mbere turio ekumuhunjia. Twina kaha. Ujie haha ready. Njakira rugongo. One kugite ready. Ati no ni sawa. Andu Ngai reke nyambe ndimuhe ndumiriri njega. Ngwenda kwambia nayo nigetha Ngai kuriganirwo. Wa mbere riboti ya ica ikuhi kuma kuria Houston, Texas. Kuria bururi utaringi America. Iroiga ati kwambiriria muthenya wa umuthi nginya muthenya wa Monday mundu wothe ukubuku buroti guku thiini wa Nakala Gardens ni araheo 5% off. Wow. Kuma muthenya wa Wednesday nginyagia muthenya wa Monday, Easter Monday thaa thita cia tuko mundu wothe ukubuku between ona aria mekujithitie mapu muthenya wa umuthi ona aria mekujithitie taito meke search muthenya wa umuthi othe kuma riu nginya Monday 5% off. Undu wa keri taito ciothe cia buroti ici cia wabici ya Hekalu Properties Limited na ndoiga guto no igwa ngiuga hena andu megwititie nigetha meke search. By the way, mundu wothe mugeni na ni arenda kuigithia na ithui, it is always good to say that. Yes. Mundu wothe mugeni na ni arenda kuigithia na ithui na ndatui wega ni wega gwikaga uguo tugire tondu tariwa cio ri matwiroreire no matire maigithia na ithui na ni eri actually mamu wa mundu na mwana ndimete oguo ni mami na mwari. Riu ni ndakonda maikirie taito meke search maiganire guko buroti yothe ina taito deed na ita yari wabici koguo ngeigwa barothi good ona guko Charity Joe Charity Joe riu ri ni umwe wari amarenda kuingira guku kuma kuria Singapore aje ndigithagia andu a Singapore. Uyu ni tukuturaritie nake hwae mamu wao no twako twaria nake roriu ndi ngari-ini. Iguo keria nayo. Yes. Na handa igwa riboti iyo. Igira deposit. Uikirio
title wike search wikage search winayo by the way nguguikiria mapu na mutation kia kiria uracagura waikirio map ya we ukaigirira deposit ya 100 ngaguikiria title ugeka search yani urariha kindu wina kio that is it ruko le hongemera gwa atiriri we lipa tukupatia kimaliza that is it gukurerwo atiriri nginya deposit ya igana unengerwo wikage search that is it ikirika ri na ni wekirie kuriha that is it ukahea wiki ici bathi ndikane ni mumerete haya undu ucio ngi tondu buroti ciothe taito ciothe iwabici ri wona wacagura ona ungiuga ndugwika search within 2 weeks tari ungiriha cash ukona taito ina ritwa riaku to taito ciothe iri guku cianda hekalu he mundu ungigeria arihio muthe by the way tageria in fact aria marihite cash agi heke arihite cash Agnes na mundu gwitwo icio ngeretwo atia aretwo riri aretwo kendore haha mundu wothe urihite cash in 2 weeks time taito yaku yoko metha iguru ala heka mathabu mariri kuma umuthe ni 16 aya tutui mundu wa tariki 21 to niguo akora niguo mwisho agiriha ri by date 5 niguo 2 weeks irathira kuguo iginya tariki kindu ibite muno ndu aginya kuria gakorwo ri ana ekoe murimo ri iginya tariki 10 ri akora taito yake that is it koguo ri riginya ati akoragwo twitikitie koguo we na ndatinda agika search aya na nikio tuga kuri mundu uria tondu kuri riginya tugatwo nake for the last 4 years uthie na iguru koguo niyo ni tuheanaga taito riu kuri we mugeni ungigwa baruthi riu ri ni riu ninyumite kundu ndiragurithio ndineagwo ni ngonetwo na kuri andu makonetwo hafiu by the way andu acio tucuviire mathina mao miaka iwena ni andu maherithitio ni hari muhunjia watunyirie andu muno na andu ngoro yawe andu makeira ngoro na mujitikirie njugi uguo he mundu watunyirie andu muno na ni mundu wa Ngai akeiria andu ngoro muno andu makimena kuigithia mekuraya andu makeigwa matikahota kuigirira mugunda ringi and I can tell you andu acio the tuthiete matungacokeirie mwihoko wao na nikio waiga ndoiga taito cia mugunda uyu wothe ati buroti iria wacagura ungienda kuona taito yao tuguguikirio mione next few minutes no atumirwo in 2 weeks tuike transfer hena victim amwe aria matunyirwo ni andu acio eno victim ndari victim wao ona tulia yani wewe wikira andu maiki no nduri kumihuthira gudu wigagira andu studio ati wera bejito ni goda kwa tiri uga uria mucokeria andu mwihoko hoka ni wigithia wa migunda haria mwe aria matunyago ri itwari amwe ao ni twaje kuigithia gatene mundu aigithie uguo kiria mundu acokanirie uigitheti ku ri ukaigua muthenya umwe kambuni ni yathie ofici cio ndungicikinyira ringi na ni mathie taito turatukinyagira nginya umuthi na riu nikionaga ringi mundu anatunywo handu ni hako hena hinya muno gwitikia aikigua ati hena andu angi marendia na makiria andu marenderia nenda-ini andu mutari mwacamani nao andu acio ndumwe history yao tiga kumucamanagiria nenda-ini ni hinya muno mundu gukwaitikia no kuringana mundu tani ri ndaigua wakororia aria makome hau mbere kuringana na kire uria mundu angienda oka ni maybe ngari go surprise mundu na kindu na ngari na migunda okone mundu tani ri ingiurio kindu ta kiu ri ningi acokia na kiria ni kuraringana wa mbere ni mugunda ucio wiha tiburoti yothe ni kone ni da surprise mundu ri kire kingi determine kire gumu surprise na kio between ngari na mugunda ni kira kuraringana mugunda wiha tondu wa mbere he andu itangi surprise mundu na buroti tondu angi surprise ka no surprise mundu na mugunda ari watu ko tari no surprise mundu na mugunda ucio ndui na taito riu ri mundu ucio ri ni atuika surprised no ndiramuteithia muno ona tiga kumuteithia ona no iko ina taito no hare mugunda ucio ri uguteki miaka igana rimwe ungikacokia ungigaciara ona 10,000 no yo okona mundu tani ingitwo gikaitha ta thaa ici ri kuringana na bei irauma haha
ugi manage go surprise modo ando kam surprise na kiria na ready title di yothe reha deposit mu surprise na riri na title yo uratumiro wike search umwira riu hau hena kiria kiroka hena broti iroka ona urihite deposit yo. Alright. Aya uyu ni mugunda riri kurigana hari uri Yes. na value ria ina yo within 2 years ungihota gukorwo mugurire mugunda thaa ici kana broti ungiwendia ukohota kumugurira broti ingi na one ngari iria arabatara. Koguo kea kiu gekumuhe ngari na kimuhe kea kingi endia. Na none handu hakwi taru nginya ritwa tondu no riradia ri ni handu hakwi gwatira. Koguo we gwatira ndukauma utari na broti ona ungimiendi ndukauma utari na ingi ukumiedia goro na wone kiria wendaga ukone kindu ta tareke ndimere twiku tondu no korwo hihi producer atutwaria hari urahutia thimu akamirora urungeri gwetike tuhangire ndona mundu riri rakura nginya ngoro na muthende beigire athokia cura nginya kamera basi nje mutire rĩara inde tareke ngwire ndu bathini wega tombe tumacorere mbica ya haria turi na ndamacorera mbica ni ukumatariria uhoro uria uraheanirwa in the next 2 years kuria Konza City na ke producer ni ukorwa keheana kindu gigwitwo mathogora ma kundu guku reke inde mwire haria turi andu aingi matiui Konza kuria koragwo abere ndimwire Konza City ni project ya thirikari igwetwo Konza International Techno City ni project ya thirikari iri thiini wa eka 5,000 project hiyo iroketetwo thiini wa Mombasa Road ihutĩtie Mombasa Road na project hiyo ĩ thĩinĩ wa county 3 nĩrĩigua mũndũ agĩkwĩra baruthi ya ndingĩgũra Makueni kũraihu no ndaramenya Makueni yambĩtie haha Mombasa Road hau Konza ona Machakos yambĩtie oho ona Kajiado yambĩtie oho koguo Konza ĩ haha gatagatĩ ihutĩtie county icio ciothe 3 ĩgacoka ĩgakorwo ihutĩtie Mombasa Road koguo Konza City rĩ nĩ ya ĩka 5,000 channels cia kuingiria maĩ kuu thiini wa Konza City ni Thwake Dam na maĩ maroima kuria Mount Kilimanjaro and there is a third channel ndiaririkana ni iriku but there is a third channel undu ucio Konza City no rona ri andu aingi meciragia ndiakagwo ikoretwo igiakwo no na thaa ici no irathie na mbere na gwakwo na njue video mundu renda advert kana mbica cia ku Konza City ciothe twina cio ni gutumirwo mundu gituri ndi Rufus ni njue tugukwira thogora ro riu na ndaigwa wi umwe wari mana gerwo ngero we ni mwana ari mana kungirio wara thiini wa wendia uyu wa migunda ukaimwo taito turi ingi na maundu macio andu acio ni ingi by the way ni ndirikana gwi kundu ndagirire mbeca na ndanagwata uguo maitha maingi ngigira ceki ndoigire ndikwenda ona taito nyandikira iceki we mwega wonire gwa kugira ithu twathire office gutiri office gutiari andu acio matura igoti-ini ukaigua uria wari na ndio akanjire andu ndukanagure mugunda kwi mundu tai na wabici ndio tu yari kuo ni twathia no riu ri ni andu aria akurirokiti ni andu matari na history ya gukomendetie tariu andu anyendetie nao wa mbere ni mariradi matire mathamia wabici hekaru matire mathamia wabici in the last 4 years koguo no wega kwamba gwikaga background check ona orore andu acio kana ni maheanaga title deeds ta ithu twendetie na Alfred guku project ino ni ya mugwanja icio ingi ciothe ni tuheanite title deeds na no igwa nginya no turendia broti ici ciothe ina individual titles koguo ni ukagura ukariha cash within 2 weeks tugawikira transfer riu gutaragiria goiga atiriri kuma Nairobi guka Konza International Techno City uhuthirite ndagika nyingi ni ithaa rimwe tuduroka we along Mombasa Road na twataraga ithaa rimwe expressway tari njake thaa ici twina expressway koguo it may range between 45 minutes to 1 hour kuingira haha mugunda-ini umite gate-ini ya Konza tondu roima gate-ini ya Konza nigetha uke haha 3 to 5 kilometers kire kira tumanjuge 3 to 5 kilometers to ni hinde migunda ino iratinangio ona migiti mitinangio huko actually koguo ri ni gwethere turetherera njira ya guka haha tondu gutiri na njira official cikiritwo o ria migunda ino guthie gitinangagio no guo njira ciguthie cigikiragwo official
Kwa barabara nĩ njĩkĩre ya gũka straight ĩgũthiĩ 3 kilometers. Batha icio nĩguo therera tũretherera ĩkũhũthĩra batikuga atĩ ũtirĩ na njĩra no ũhũthĩre no ũingĩre ona harĩa kĩenda no rĩu njĩra ya gũthiĩ straight haha tu no ũgere Old Mombasa Road no njĩra ĩngĩthondekwo straight haha tũkũhũthĩra 3 kilometers nĩkĩo tũracita between 3 to 5 kilometers can be less. Koguo rĩ ũgĩũka na Color Gardens maũndũ nĩ merĩ ũraingĩrĩra kuma gate-inĩ ya Konza International Techno City na ũraingĩrĩra kuma Mombasa Road ũgoka haha kuma Old Mombasa Road gũka haha nĩ mita 800 na wanyita horo ũcio. So wĩna information na nĩ tũirigĩire mũgũnda ũyũ tũgekĩra gate ĩno ũrona haha tũgatema barabara na tũgacoka tũgekĩra beacons na title deeds no igwa ciothe itayari na nĩ ndakorwo ndakwĩra riboti ĩrĩa yumĩte Houston kũrĩa Texas ĩroiga offer nĩ yaheanwo nĩ mũndũ gwĩtwo Alfred ya 5% kwambĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ nginya mũthenya wa Monday, that is Easter Monday. Good. Yes. Toko hena mũndũ mathabu nĩ mwĩkaragĩra andũ aingĩ. Hena mũndũ arigwo ĩno 5% off rĩ. Nĩ mbia ta cigana. Nĩ tokorwo twĩrwo kĩrĩa our secretary nĩ akora hena kĩrĩa bei ya broti akauga nĩ 495 pa kĩrĩa pa upload ĩyo nĩ mũndũ wa cash. Koguo hau arehererio makĩria ma 20,000. Koguo mũndũ wa cash ke tũthiĩ kũrĩ ithabu ndio mekĩte mathabu icio nĩ around 24,000 hau uguo. Tuone na turorema surorana na turamea nĩ gwĩkĩte mathabu acha ona ngĩrora history ya calculator rĩ ona ngĩrora history yaku performance wise ya mathabu ni 24 na 750 ucio nĩ mũndũ wa cash koguo ũngĩoya 495 o minus egũkwa kĩrĩha 470 mũndũ wa cash and again ararĩha na mĩeri ĩrĩ cash. Koguo wona wagũra cash it is 2 months na ũkorwo wehereirio 24 na 750, that is what we are calling 5% off. No nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũ ũkũgũra between ũmũthĩ nginya mũthenya wa Monday, Easter Monday. Nake mũndũ wa installment rĩ reke tuone gũkorwo wehereirio kĩ egũkwehereirio kĩ around 29,000 hakuhĩ 30,000 no 5 rogera. Geithĩka mũno makĩria Nina nĩ ndakuona Lydia Rufus, Minister Jane Kĩirũ wĩ gũkũ, Agoindo Ng'orecho, Grace Kariuki, Alfred onake ndamuona mũciĩ ũyũ. Mana mũndũ wĩtwo Eliza Wana Rumoro nĩnguonete Jane Mũhurango gũkũ, Kodira Hĩtia, nĩnguonete Regina David mũciĩ ũyũ, Alezi Ndong'we gũkũ. No ngĩmuona gũkũ. Mũndũ ũngĩ wĩ gũkũ nĩ Lydia Gĩcũhĩ, asante Zefenath Pania onake gũkũ. Na Jane twethere Zefenath Pania nĩ kuga atĩa bibirikari kĩminete atĩa one koguo mũndũ wa installment egũkorwo akĩrĩha 565,250 kwa ihinda rĩa mĩeri 5 no nĩ wona a book between ũmũthĩ na mũthenya wa Monday andũ aitũ momakagio nĩ title deed title cia mũgũnda ũyũ wothe ciĩ metha-inĩ individual title. Koguo ngĩnjĩra baruthi kũringana na mutation hiyo yanyu rĩ ndĩrenda kĩa namba 24 njikĩrie title yake ya namba 24 nitakutumia no anyita. Koguo mũndũ wothe ũraigua na wasiwasi wa title ciothe irĩ wabici ya kũrĩa kwa Hekalu Company Limited. Rĩu tareke twambe tũigue mĩaka ĩrĩ kuma thaa ici nĩkĩ gĩgwĩkĩka. Okay, ona mbere ya njugĩte ũguo rĩ he mũndũ ũrigagwo atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa mwendeti Konza ĩno rĩ na maũndũ marĩa development ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ gũkũ nĩ kũndũ gwa kwendia 495 arabu gatagati-inĩ ũkaheana kĩrĩa hena offer ciuka gatagati-inĩ ũcio nĩ ũndũ ũratukania andũ na nĩ wega tondũ kũringana na ũguo tũtwaranĩte thabarĩ ĩyo mĩaka ĩyo mĩnini tũrutĩte rĩ na kũringana na ũrĩa mũndũ akĩrũmĩrĩire ũrĩa mũkoretwo mũkĩneana kũringana na niĩ nĩ ta kĩrĩa nĩ ta
muteithagia nĩ ta cia ũrĩa ũngĩteithia brother yaku kana sister yaku ũtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũranyita itemi rĩa mũndũ wanyu wĩna kũnja mũndũ ũngĩenda kwĩgwatĩra handũ hake ũkamũteithĩrĩria ũrĩa angĩona. Ona rĩngĩ ti ta mbica mũkorwo mũkĩhũra. Rĩngĩ nĩ ta gũteithia mũndũ. Tondũ ũngĩrora distance ona ũrore mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩirwo mũtaru majirani na bei iria makorwo makĩendia rĩ nĩ warigeri kũringithania nĩ bei igũrũ. Wa mbere nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũ appreciate tondũ amwanyu tumanĩtie nao gathabarĩ karaya kuma 2022 and until today. Ti andũ othe maraheana ofa atĩ tondũ kwĩna Easter. Ũyũ wĩtagwo brotherhood na sisterhood. Nĩ tũtirithanĩtie nawe koguo nĩ tũgũcokageria guoko. Ta imagine tũgũcokeirie guoko na ngiri 24 he mũndũ wa cash na ngiri 29 he mũndũ wa installment. It's such a gift. Don't forget atĩ Alfred nĩgetha oimagare arathiĩte gũcemania na customer itũ agĩtwaragĩra amwe ao title deeds. Agicoka arathiĩte kũmatwarĩra gatokeni gaka na nĩkĩo mũgũnda ũyũ ti wothi mbeca icio tũrendia. Mũgũnda ũyũ ti wothi mbeca icio tũrendia. Na nĩ wega njugio na mĩgũnda ĩrĩa yothe twendetie nake. It is not worth the amount we give them. Na no nyende moke ground meke research yao. Kĩrĩa gĩtũmaga mĩgũnda ya Alfred ĩkorwo na raithi. It is because mĩgũnda ĩno we agũrĩte tene tondũ kwao ngwĩra nĩ harĩa mũrĩmo. Koguo thogora wake gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanana na wa investor ũngĩ o wothe ũrendia Konza. Ndĩrenda kuga atĩa? Eka mathabu maku umenye nawe rĩ. Tero no ngeri go compare na rĩrĩ. Harĩa mwendetie mĩgũnda ĩyo ĩngĩ rĩ. Hena mũgũnda ũrakora nĩ wa 1M na warora nĩ kilomita cigana kuma harĩ. Bei ĩyo ndũngĩka atĩ. Ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ Ũrehaga thĩna. Aigua ũguo. Ĩno by the way nĩ hakuhĩ mũno na kuringana gũkomũrwo kũrĩa twakwamũrirwo rĩ. Ona project ĩno ĩngĩrũgia mweri ũngĩ. Nĩ tũkũigĩrĩra. Nĩ tũkũigĩrĩra. Haya. Anyway, maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere nĩ tũkũigĩrĩra. Ona nĩ aigua biũ nĩ ona twaguka gũkũ. Ũtingĩra na kũigĩrĩra. By the way, deposit no ngirigana rĩmwe. Na nĩ ndĩmwĩra nĩ wega gũ-save by the way. Na tondũ nĩnjũĩ mũrĩ ahũri biacara. To wĩra wa media mũwe nĩnjũĩ nĩ mũrutaga biacara ingĩ. Twatigana. Mũkomarĩte. Rĩu koguo nĩ wega taujĩ nĩ egũno gũkorwo nginya ũtukũ rĩ. Noti cia kĩ? Noti cia kĩ? Anyway, kwanza no ĩrathiĩ kũrĩte na andũ nĩ mararigwo mũno gũkĩrĩa. Na nĩ wega wĩra rĩrĩ. Wĩra mũtanjĩni rĩ. Akaruta tarĩu online writing ndiĩ ndaigua gĩka maũndũ ta macio. Ti gũthiĩ wĩigĩrĩire. Atĩ mũthuri nĩ agoka na indo. Ũcio. Atarĩigithia buroti. Atarĩigithia buroti. Ndarĩ kĩndũ. Tũkĩoya nĩ karĩ tũndiraga na gũkũ. Atarĩa buku buroti. No nĩkĩ? No korwo investment ciake rĩ. Stoko wenda cigĩire mũgũnda rũgo mũthuri nĩ agoka na mũgũnda. Korwo mwana ũcio ena bonda igĩrĩire handũ. Tũgũragia cia Konza. Tũgĩceranga Konza ũguo rĩ. Konza nĩ one of the smart city. Yes. Iria cigũkorwo thĩinĩ wa Africa. Nĩ imwe ya iria cigũkorwo cinene mũno na iria cigũkorwo ciakĩtwo na kĩrathi kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũririkanwo atĩ Konza City kĩarĩ kĩoneki kiumĩte haraihu ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki yarĩ Vision 2030 na kũringana development ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtwarwo na mbere itũra rĩrĩ thirikari nĩ ĩronania interest yayo nene mũno tondũ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩa ĩrĩ igĩtumĩra gĩkĩa aigithia kuma thĩ yothe tondũ nĩ kũrwo thikũ nini thiangu rĩ nĩ kũrerĩkanaga atĩ nĩ kũronanirio atĩ thirikari ina interest kũringana interest ĩrĩa ĩna thĩinĩ wa Konza City rĩ nĩ marenda andũ mara develop koguo mũndũ wothe wĩigithĩtie Konza thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ wa city akorwo atakũhota gũtwarithia na mbere project iria makorwo makĩigĩrĩra kana akorwo atanjĩtie gwĩka atĩ ku develop harĩa akoretwo agairwo kana harĩa agũrĩte andũ tacio nĩo megũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa Konza City kana makorwo magĩgĩtunywo kũnengerwo mũndũ ũngĩhota gũtwarithia na mbere na gĩtũmi rĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa city ĩyo rĩ marenda nĩ project cirendekana cithi na ihenya nĩ city nene na mĩako ĩrĩa ĩrarũgamio kũu ti mĩako mĩnini
tondu na nirakora aria makoretwo makigura ku gutiguragwo o uguo titaha gukunja ati koratuika mundu he mundu wothe ungioka kuigithia mundu ati guka kuigira deposit ari hagicu ingi kahora kahora kuria kwanja ungithio mundu akahora kahora hati mundu wanagira ukindu ta kiu marenda mundu kungihota ku develop ni ukaigirira na to mundu wothe ungigura tondu ena mbia kuria no ukona mbeca no maguthuthuria mone ndura qualify na nduraka kiria we wenda ndungiuma na kuuge ati ni ndironi mwako handu ndenda gwaka ta ucio ni controlled na kuraringana na standard ya kiria ya itura riu uria rihana true yeah. Okay, thank you. Jokerere kaundu kanini kamwire tukite kwi John njuge atiriri muthuri muhuruku wira president former wetagwo Moi wa Kibaki aina kioneki na akiumba kamiti na ndeciria uria wa headaga kamiti iyo ya Vision 2030 etagwo Mutigaire wa Home Gakuru nowe wari the head wa kioneki kiugia Vision 2030 nigetha one guka kwa Konza City ari na kioneki gia bururi uyu go switch to a smart city ririkana na mabururi maingi muno mena smart cities na smart city ikoragwo iri kionereria kio ria mabururi maingi mangikura na njira ya kurumirira mitaratara iria ikoragwo ikirumirwo thiini wa smart city tondu smart city nigetha ituike ati ni kwambikwo yambagwo na mwakire kana design ya kimabururi o ati akone mathibitari me hamwe akone ma university me area imwe ugithi kuria Konza ni gukora gutire kibwa shuhite ku iguru ciothe ni underground maundu maingi Konza ni underground by the way na nigetha gutuike ati thirikari ni kwamberikie gutigirira infrastructure yothe ni yarika mabarabara uhoro wigie thitima uhoro wigie cabling ya internet any network cable uhoro wigie mai tondu maundu macio nimo mambiririe thiini wa phase 1 gugikinya 2030 nigetha understand Vision 2030 ni kuga atia ni kuga Konza phase 1 itanyitwo by 2028 ikorwo edeku phase 1 maundu manekio iguru mairo maheo miaka iri that was a notice ya komera atiriri we have to be through by 2028 that is phase 1 maundu mothe but by 2030 path ya nene ya Konza igakorwo ikiruta wira operational igakorwo almost full operation kuguo ni wega umenye we oraigithia kiona kigia Vision 2030 gutiri mundu wona tuona agikura muno twatigia miaka less than 5 uragia twakote muoyo can you imagine tukirwo Vision 2030 tondu atwiragwe 2010 ri tuonagwe kundu kuraihu muno riu nie ndirenda gukwira mundu witu guka haha nja wa city teo 1 onakorwo ndungihota kuingira kuria thiini hihi ni undu wa maundu maria maragiti tondu ninge ku ne lease na guku nja ne freehold advantage ya mundu wothe ugakorwo haha nja maundu mothe mega maria magabatarwo kuria Konza thiini magakorwo makiuma guku nja koguo ma apartment mothe mathaka tondu wane moigire gutigakwo korogoco kana gicagi nja wa Konza City ni acio magaka indo icio irendekana ni Konza cikorwo ci guku nja ni ainywe muigithitie guku koguo ni wega na no hote ku encourage mundu wothe wigithitie na nie Konza atigirire at least na mugunda nuthu those are 4 plots at least make sure you have inyiheire muno ikorwo ci buroti nya na ne njui ya ingi nginya mena buroti 10 haha ndirigo guo niki tondu ono ngikorwo ndukenda guci develop mundu witu wina kindu gatigira ciana ke inheritance uciere andu a Ngai ni njui ndie muthomithirie kuringana na wendi wanyu haria mungiendire ndimukinyie ni njui ndihotete kumuhe kiria ingihota kumuhe ta muciari no mutikamake ni ndagurite Konza kaigua ciana ciga mzaya by the way how to imagine ndio tu sawa ni twakurekera in fact tutikumenya go kurikio guo agikono wagurire Konza ni wego na kio kuigua njomo akiuga kirio ra surprise na nakio ukigua we mwire tu bio ra surprise na buroti ya Konza ona tigana ngari ona ikorwo ni Mercedes ona ikorwo ni ria GLE niambe orie Konza na werauga atia Konza oiga atia Konza inasema aje so the ground koguo muciari kindu kiria gia bata ungitigira mwana ona tukiugaga na kala ira mean inheritance
guku ni kundu kuri ungitigira mwana ita inheritance mwana ucio akariga gwika kama mionete haraihu atia A worth inheritance. that is it this is a worth inheritance by the way ona kondi uragura ona nie ngigura yes ni njika mathabu makwa no ni nyona akimwana kiria giakwa ri kiu nikio ingikona bata nakio ingimutigira tondu acio nio magakome beneficiaries anene nio makaguneka na guku muno ithuĩ hindi yo ri twakorwo turi andu akuru Na tugaga atiriri. Ndigenda kwera kwa ndare. that is it koguo ni wega njĩri aciari arĩa mena Gen Z kindu kiria kinene na gia bata ungitigira Gen Z ucio ni mugunda Konza Ato Gen Z na Alpha. nginya Alpha Nureka ithabu ya city irairigo yambe yako irike niguo ituge ati wika ati atireza city irako iramba kuirigo yambe yako irike niguo muhingurirwo na tauni iria ciothe twanaigua industry mukaga mwakite the more muroka mu developete the more ucio ngi nake aroka kaigira nyumba nene riu guko ni controlled ndirigagwo ni woka we wakirira hau ucio ngi agokongereire na hau agathia thiete no riu guko iramba goko irike no menye no geri ku gaze ni city hana ati nikiretwo smart city it is not just any other city security ria ikundu kuu ati ugithi na fara uguo utuike na wora kwina kiria kwina nyamushi no kingira gate-ini nginya githiuruka kuu thiini ni uroneka ni kamera ndika ni maronire system ya garbage collection ni automated ati mundu wa office ni aramenya garbage ni ihurire hana can you imagine Kahingũrĩrwo agathi kũrĩa bati. tiga toguo ikahingũrĩrwo ina tunnel ya underground koguo irahingũrĩrwo igaita takataka icio ciothe cigathie igacoka igathie ku recycle system ya maĩ ni the same dikan inyo muri muingira turafotagira kiria ni nyingirite hena nyamu mareta command center ni kuria koragwo na muiguaga kota US uhoro wegie security ni mawekereire muno ati urabatara kuhinya tu aramu igwaku ukamwona gate ni maihuire hau makiuria niki that is the same command center yako guku command center yo ina ginya section ya borithi ina section ya thima mwaki na maundu macio mangi mothe kugo tukiaria horo wa smart city andu a Ngai nie korone nie we urerorera no njage maundu maingi he mwaka uyu no ndeime njigithie thiini wa project itano tureta na kala tondu for one this project is cheap turendia katuigue mbeca iria turendia Mbeca twendia gũkũ rĩ. It's 495 cash. Urĩhĩra mĩeri ĩrĩ. 595 urĩhĩra mĩeri ĩtano. No nĩwerwo atĩ kuma ũmũthĩ nginya Monday kwĩna 5% discount. Kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ wa cash arĩha na 470 asave 24,000 mundu wa installment akasave 29,000 na magana me hau iguru kuna urero atiriri ungihota uhote kuigithia deposit yo within these 5 days no asave yani uraheo thiku ithano uigire higana riu uhote gwicevera ciringi ngiri cigana ngiri cirorete 30 ngiri cirorete 30 ate between umuthi na Monday no honokie ate no honokie ciringi na reke kwire gutiri kindu kiega kana kia bata muno kuri muigithia ta kuhonokia ngiri cio 30 he mugunda ai ta imagine atiriri ona tutuge ukugura na installment ugure burotinya ithe ti nuthu katuone ukuhonokia mbeca cigana ukigura burotinya okay na 1 24 times 116,000 can you imagine we urenda burotinya ucirihe na installment ugure between umuthi na Monday ukohonokia deposit ya buroti ukohonokia deposit ya buroti ingi ndukena kana mbeca icio makiria ma deposit that is it makiria ma deposit that is it kumurushia yako atiriri ni haraigirira haha next na Konza abe athi tu history ni kana athi ona ni athi YouTube yothe ni a type how Konza City Bathe tha ici Konza ri tiriri atwaragia twihithite tukiambia kwendia Konza wantu twaragia twihithite umuthi uyu everyone no makomekete atia menjire muthanga ukirehwo hau ukihumbira that is it afu maikero rugiri haria ruko guo no wona rugiri ri haria makiria ma hau ri
muthanga urekite kuri iguru ri ndungiona kuria Rĩu gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau. ndungimenya na mbere makienja muthi Na nĩkĩ andũ aingĩ maigirwo mairo, andũ aingĩ matirĩ konza nĩ yakagwo. matimenye nĩkĩ gĩathiĩ na University mbere thaa ici nĩguo makĩhetũkĩra hau na mbathi-rĩ mararigwo Ngai. Ũtukũ Mona mabarabara. rutiga muthenya muthenya gutiona kindu Ĩĩ. toni tugete haha utuku uguo ri ai kundu hakire gucenjetie Ndũkariganĩrwo. Open University of Kenya is complete and operational. KAIST University yagwo nĩ gwĩka first admission by June. Actually moigĩte by May no ndĩgwĩtarĩ by June. Tondũ yagwo kwerĩkĩte by May. Riara University nĩ mambĩirie gwaka. Na ndũkariganĩrwo nĩ Riara. Umenye Riara nĩ kũrĩ Riara Group of Schools. Ndĩreciria nĩ the same. Koguo ahota gũkorwo na Riara Group of Schools ĩkĩrehwo o gũkũ. Siasu wa mĩgũnda oiga mĩaka ĩrĩ andũ makorwo makĩte arĩa magũrĩte kũrĩa thĩinĩ rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũikĩtie ritho gabere tũgĩthiĩ kũrora ma investor marĩa mangĩ manene nĩ kĩĩ marehe mekũ hata ũkora Nairobi University magĩiga branch yao kũu. Of course they will. Ũkora JKUAT magĩikia yao kũu. Ona ko rĩrĩ nĩ moete mambĩte gũkĩorwo. Of course. Rĩu koguo thaa ici nĩ maheo rĩu timeline atĩ no nginya kũrĩke ũkĩigua ciambia kwambata. Tareke ngũmakie John ndĩramakire mũno gũkora atĩ nginya Mayanko nĩ agũrĩte Konza itoĩ Konza na agũrire kĩbakĩanĩrĩra. Haya ndĩracoka ndĩrakora towe wiki na kũu macagi-inĩ andũ aingĩ nĩ magũrĩte Konza. Nĩ andũ aingĩ boy magũrĩte Konza ithuĩ tũtamĩũĩ. Kana rĩrĩa yagwetirwo andũ magĩaga gũtindanĩra no nĩ kũrĩ andũ magũrire. Rĩu acio magũrire rĩ nĩ arĩa marĩ na calculation kanini nĩkĩ gĩkonza. That is it. Rĩu na ithuĩ rĩ twĩna aya tũrahe the full information nĩkĩ gĩkuo na he mũndũ wakire ithuĩ twokĩte tũkahingio rathi. Ona tore kĩrĩa nĩ ũkora nĩ arĩa ona no makorwo matarĩ na information nĩ arĩa matetigarĩre kũ risk. Tondũ hau ũcio nĩ risk taker. That is it. Akaigĩrĩra. Ũcio nĩ risk taker. Rĩu menye aya rĩ mena information rĩu mena full information. No he mũndũ wakire ũguo mũthenya mũgate rĩrĩ na manũ he mwanake wetagwo Barothi na nĩ yokaga midi-inĩ YouTube agatwĩra ũhoro wa Konza. Na makahingũra video icio tondũ igakorwo kũu. Tondũ ciakorwo YouTube ndĩrate video ũkahingũra ũkauga no ũyũ akĩaria ũũ ona ũngĩora comment no one yakwa na ngĩingi no ũima ũkauga kaba ingĩ. That is it. Kaba ugerie tuwe wambĩrie hana tũrũca tũkara tũnaĩ ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ndageririe no ndiahotire kuoya harĩa gate-inĩ nĩ ndoire kilomita 3 koguo ndũngĩrira. That is it. He kĩũria ũkũrĩtie ũngĩenda surprise mũndũ nakĩo na njũmoria ũhoro wa rĩrĩ harĩa ũngĩthiĩ he handũ ũngĩthiĩ uge na kabaca nĩ heka investment twĩkĩte na anakĩoro ũguo tũkanyitana tũkera atĩrĩrĩ tuige tũbeca haha kire mũndũ ona o kiumia tũgĩciga ikaranga mwaka tũkĩra atĩrĩrĩ business ikĩrĩa indo mũno nĩ tũciethere kĩndũ gĩgĩcoka gĩkĩ atĩa tũkĩrwo atĩrĩrĩ hĩ haha tũna kamũndũ twĩna project ya mũra tũrendia o kambuni imwe gũkũ Nairobi ndũkamĩgwete ndũkagwete ndikweta kĩrĩa Nairobi gatagatĩ tũgĩcirana Nairobi gatagatĩ rĩ ayo ni legit tuingire ngari site visit ni free nĩguo mũhenagio na kwĩra ranji tuingĩra ngari na kwenda kũra wetagwo diaspora ogongu tukĩingĩra tũgĩthiĩ ĩno twathire kũndũ no nĩguo tũgethaga njĩra harĩa ũguo mara fence harĩa kana fence harĩa tukĩingĩra ũguo magetha njĩra tukĩingĩra kũndũ kũraihu kĩrĩa kwa tũkumĩte twĩrami-inĩ haha twakinyire magĩcuka rĩu harĩa ndio angĩcukĩra ya nĩ tũthiĩire no ba tukĩingĩra makĩria makuma haha gũthiĩ junction magũrũ tacoka twakinya hau rĩ no mũrĩcoka makĩambia kwĩra atĩrĩrĩ exactly tuigua atĩrĩrĩ atahũrĩra imathai tũmũrie ilikuwa pale ama pale tulikinya beacon no na mapu ya twaheragwo tũtaingĩrie tũkĩingĩra boardroom rĩ na mũndũ ihumĩte nginya hau amethema ma boardroom mapu ibangĩtwo hau muna kila muroya rĩ makuga atĩrĩrĩ mimi nataka hii kopa kwa gate no tũrugwa ha marauga nataka hii namba 86 hizi tunataka hii na tuko na pesa simesema deposit ni 30k utũigua gata tunakiria deposit 30k gai tunakiria maigana rĩ tũkuga atĩ tushikanishe tatu tutaweka ate basi nigetha wĩtio deposit ya 30 rĩ mũndũ aguo ũko kiuma mbia cigana no ũko kiuma 100 ũyũ maganga 120 rĩu tuonaga handũ hatũgũre ũmwe wa ntũ ciĩho rĩ nĩ tũigire 3 ona within mĩeri 3 tũko tũrekia kũrĩha
Lafu kinya tena gatari ona riu kira turihaga mweri nitukuongerera no ya turihagie kuriha na tuingi no atugikinya tugite kabambia cito cikare kuu ntugacioya no nĩ thĩna warĩ andũ arĩa mendagia matarĩ mĩgũnda-rĩ no hena andũ mendagĩria obici matathecera mũgũnda. That is it. Tondũ mũndũ ũcio nĩaretigĩra ona akĩgũthiĩ kũrĩa kũthiĩ ona maita maingĩ hau nĩekũrio ũrenda kĩ toko mũgũnda ti wake. That is it. Riu kuguo imagine mũndũ ũcio rĩ riu ngĩrwo surprise mũna kĩrota kĩu rĩ ona wewe wonia no mũtware wewe wonio rĩ ũngĩrwo thiĩ rĩ ũngĩthiĩ na mũthire tondũ mu maingĩ na mũtiko mũthia riu wĩika ti watwarithia ngari we nĩ gũkuo kuĩtwo wacoka wahenererio wagũrwo maĩ na kajuici ato snacks naona before utete nigithaka mwana wene neta wa mutu ashaka hora makinya ko mugeo mumere mutingima so koguo twiri andu atiriri investment ya tiri ni njaga muno but be careful be careful tondu andu ingi ni monete thina ne maririte kire gitumi kinene kire gituma wone andu ingi diaspora makiuga borothi ni ndairire ngoro wina mainyu mwe genuine mundu ucio ndi muhea gutunga muthikiriria kahora tu ni ndaga frustrations iria gereire mundu ucio bia ciake ciana rio ni andu wao ikario ne makambuni akaguteithika koguo mundu ucio ri assurance iria nene ongira nikio maita maingi ni ngoragwo distrust wao. I'm the link between them and the seller na nikio maita maingi ginya realize andu igana ni matumagira mbeca rothi ni ndoiga gutumira nigetha cigiura menyage wenu awandunyire na ni go jetekirite for the last 4 years I have been your trustee and I will continue being your trustee na ni ndire hindi ngamba hatisha na tiri ndire hindi ngatikira tume mbeca handu ndi sure ti hega koguo mundu wothe uraigua kuigithia na Kala Gardens to ndona nduma ni ingira turendia cash 495 urihe na mieri 2 kana installment 595 urihe na mieri 5 deposit ni 1,100 kuma muthi ginya muthenya wa Monday next week thiguku iria turakuhe ya Easter 5% off kuri mundu wa cash kune kuga 24 ni ciehera na kuri mundu wa installment 29 ni ciehera ndukariganirwo mugundo uyu wothe wina taito ciothe okeyo kina taito yakio koguo we oragura akorenda cash wariha cash nayo gatuhe between 2 to 3 weeks title deed yaku igakorwo yumite na ritwa riaku wanyita horo ucio ugo ndukaigwe na wasiwasi maundu macio mothe ri nitugubangeire ngukuhe namba ya thimu ta imagine tutie turakuhe namba ya thimu nigetha umenye interest itu ti gukuhe namba ya thimu ugurange obabe menye ni kiki tondu tugaga information is power kabisa ingitho turakuhe namba ya thimu kero nguhe namba ya thimu tukihinga 0798 008 008 0798 uka inbox gutumira video ya kundu guku na video cia konza gutumire bisha gutumire mutation gutumire mapu na taito yake yakiu gucagura kabisa nigetha uhote kuigithia guku. God bless you so much ugena mahinda mega tanarikia ke nyambe njoye kamenya gaka gucokerie ngatho on behalf ya andu aya yes tondu mundu ukwenda kunyitirira andu miaka ena ri na for the last 4 years gutiri kuiguika gaskando ati he mugura ndiragurire na ndindo na taito yes andu aya ni monire taito niguo aya office ri safe yaku ri ni njigua iyo we no yo access that is it tondu he andu magurire ana matimenya kuria office yaku ikoragwo no taito ciao ne makwihokeire yes cikarage hau tari he madam umwe kuma ria ndamuigire taito ni miaka iri methiru ahotie twaria nake na thimu ande mwe kumuhuria na thimu ndimunyitaga riu iyo ni trust riu ucio ngikamwaga ni nyambie gwetha andu wao iyo ni trust na yo trust iyo riu ndina nginya unclaimed assets service koguo by then ndirarutire watho mundu wothe unjite ndimuigire taito ahe a member of a family or a member of her family kana of his family ngorwo na details cia mumemba ucio wa family eta witness kana witness next of kin ati in case ko gatweka ndakwaga piu na ndina indo ciaku tugaga utakuaga ni athiaga ogeni no endo kuthi murimo no thie piu that is it na nduramenya to no mugirie njoka murimo ni indo cianyu mugani ndira barothi gaikara Kenya tu no ina taito ciaku ni wakinya kuria ri igwe uhure mbica ko Merand
That is Ndio it. kwa horo thimu. Huyo jamaa Miranda arudishwe kwanza Kenya. Atupatie mtuali yetu. Akora ito yetu. Na to uguo. Mundu othe ena gataito ri. No gurashika safe ine. Riu ni waya nwendagia safe. Ni magure safe. Umikie hau. Riu ni makamenya ri uria gakinya ina nginya safe. By the way ri kuri andu magurite safe. Makaje baruthi ndoni ni wendagia safe. Taito renda kwirite unjigire ri. Riu nyenderia safe. Umikie hau. Umikie hau ndatua gucia ngacia ina safe. Na wa mbere ne kuga taito yaku safe indo-ine ciaku. Koguo kuri majandi citware mucii na nge makanjira ikara na safe yo ni ngoka kumea to ndiroka in the next 2 months kana in the next 6 months ni ndiroka. Koguo ndukareke indo cia ona tariu no ngenda mundu wanyu akuere taito. Make sure ameiga safe ine. Nigetha nyamu ekorwo ati gutire mundu ka interfere nayo. Thikũ ici ndigwa nginya ni irakomba roni taito. Kahingicwo gwe gathia komba. Ndu kwena to apu tuingi muno tumirite. Ito apu tukwena no mbica. Wahura tu. Mundu uri watuma njuri kana mundu wina kuu na ni akona mundu guku amwire he kindu ndakuigire na ndakuigire safe ine. Munege safe ine taito. That is it. Uguko bidi mundu cia gweterera ndangihika. Ona ka photo. Uguko bidi agweteta ndo ni kigi theithi. Ndo kana logbook. Tazokera kundu kau. Oko he mundu watu watiga mundu Kenya ri ugithi kuruta wira nja ya bururi tiga waikia taito yo au thiini wa safe yo ona munengere aikare nayo no kuwe shafi munengere safe aikare nayo mwire hindi agoka ri ni ndari na shafi kiria ngoigeire kiheo giaku hau thiini mundu ucio ndangihika kungi na ndangihika no aikara safe ndangetua egutura na kihiki no ugekuo no igutura ku hindi ogoka ri wakora ni athire githeti yaku basi ukagira safe ukahingura umutigire uguko imbere ndungite kadari acio ndronire mtandao-ini kada egoka mucii ikuite weka document yakinya mucii ri yaingira nyumba ri igakora sister mutumia wake ri ena mutumia twin sister mahane kuhanana no riu guko mucii kwina party twin sister ri ena muthuri wake giti-ini aikarite uguo nake mada twin sister akamukomera ha riu muthuri ingira haria ri onie no mutumia wake ni undu wa maraka mari namo ri aracokire nja kanyama karakuite ri ni taito na matathi ma nyumba iyo ni amigura athira macina akimacina ri mage mathi guthirira ri mutumia agoka kwani wewe si wewe kuna sherehe hiyo ni twin sister yangu gai kadete ani asinire akimeniwa ri wagaje gwiko akimeniwa adini ri twin sister ri na kia gacomoka ni ate kuga ni kuga ni kigike na ndo ri weka twin sister matiaguo ni gucera no ni ahia matiaguo ni guceranira ni hathara ukuguo ri kuga weke amwe akurathime no thina bena ko trust kuri andu aya no thina bena kuma teithiriria kwa ya kindu Kenya na to kwa ya kindu mathabu maya njikite riu ngira ha mwendia na friend gucio niguo mundu rai kuraihu ungira kuma hari ya konzeri ingikombera mathabu makwa thitwa twaritwo ri na haha ri nikuo andu aya kira mara utiracira kumagurira ni nginya kumagurira kindu kiega kindu prime tondu haha ndungiwa hati prime this is a prime place tondu kuma haha guthi haria ri ona kono walking distance iri handu kaida kashiga na gukinya haria ni handu hakuhi so andu magotiracire mbeca ciao inheritance yao tondu indo ici imwe ciao ri makoma cinengera ciana kugu nginya makutracira nginya utonga wa ciana ciao kira makahe ciana ciao ndio matrust ukuguo riu ngikuru hana ona gukaria tene mera guo moka magarikara makauga haria ni haka ngethe haria ni haka ngethe haria ni hana ni njigete inheritance ya ciana wene were igure ugithomwo wirire wene wongitwo othi ndakawirete atia tiga toguo ona ni ndatumwo ngamonie karia gakonza ri bathe ni makangia ndi mukuru andu aya ni bangite nde gaturaga express bitu ni njui ni gaiko ikirite ha ametwa guku tutiagitengera ni turari na guku na nyuki marindi ni imagine na nyuki matu marindi na Naivasha Diani Naivasha Matu Atlanta imagine na tumia kwa 70
wira waku nĩ kũũragia andũ gũkũ na hĩndĩ ĩyo ndorũria rĩ nĩ andũ arika rĩaku to uma koma nĩ Gwoka nĩ mũkanjikagia kĩndũ. Ngakorwo ndĩ mũkũru. no me wako ekete ki no me ruwe kamza yake na indo wekea mfuta material na export kia hoiti ki oversize Ki oversize. na gefuna na kiho kirito Na Mitsubishi igoragwo rĩ. Ndikana na Mitsubishi ĩho ngari nene nĩ andũ a thirikari. Athuri meho makona Mitsubishi ĩho ĩtarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ watwana andũ aya rĩu nĩ ma alpha hĩndĩ ĩyo rĩu Gen Z marĩ anene wewe roka na kamũkwanjũ gaku nakumbuka hii jet ni mimi niliekesha wakaigua mzae acha na gate no athuri acio kwa story rĩu ama story na kenda rĩrĩ nyonia gĩakwa nĩ kĩrĩkũ ndĩkĩhoro cio tũkĩke atĩa tũcoke no thina mbere na gwĩka ũguo wakorwo handũ hau ndwakona na stress ya rĩrĩ no ko nĩ mane wakũra nĩ waramonia no wĩna stress mũgũnda he mũgũnda fulani wa gũthĩte andũ by the way au no stress no rĩu thaa ici hĩndĩ ona wakorwo wĩna gĩkeno magĩgũceria kũrĩa wanendia na kũrĩa ũkerehera mũno hĩndĩ ya rĩrĩ andũ acio marakenerera ũrĩa we wanamateithia handũ wa we wa maconnected na handũ harĩ genuine koguo hau na ngakena ngĩona angĩ magĩkena nĩ kuona kũrĩa maigithirie rĩ kana kũrĩa manyina mao maigithĩtie rĩ nĩ gwakũrire nĩ kũndũ kũrendio mamirioni ma mbeca so na menya hĩndĩ ĩyo magoka na ciana ciao koguo ciana ciao nĩ ukarigwo ino ngari no ya bũrũri ũyũ hĩndĩ ũkũrĩte ndũramenyania kĩrĩa ngakorwo ngũrĩte ta Mr. Maina rĩu tũkũrĩkĩria hau saya kĩno ngaigua ũtikamwĩre thaa icio itikae gũkĩra gũkũ na ciakĩra nĩ ngũmenya nũ woiga nĩ cikũkabiria Jane Jaja wa Mũyũ no na Mũyũ twaheana opa ndaragia no rĩrĩa gũtaraheanwo nĩ cietagia akirĩte niĩ na geithĩka mũno makĩria rĩu tũkũrĩkĩria hau mũgĩe na mahinda mega namba nĩ 0798008008 na ũkĩririkana size ya broti ici nĩ 50 by 100 ndakwĩra ciothe ina title na title ciothe i wabici koguo individual titles nĩ nyumu koguo no kũigĩrĩra Wangũi Ndung'ũrecho nĩ wona ũrĩa gũtheka wera Mr. Maina nĩ ngũmenya nĩwe ithuĩ na Alfred twĩ Gen Z ithuĩ na Alfred twĩ Gen Z ona Rifari no Gen Z rĩu ona Phyllis no Gen Z nginya mũthenya kana no ũtukũ Atokelekia maririkano atĩrĩrĩ from today to Monday kwĩna 5% discount kwanja Wangũi Ndung'ũrecho please taigĩrĩra igana ũndũmĩre igana mũthenya wa ũmũthĩ nigetha ũheo that discount 29,000 ikorwo ikĩherio na ũmararĩha balance na mĩeri 5 tũma magana merĩ Mehia no tumana merio igire. O igire. Koronete nuthu ya deposit. Wangũi Ndung'ũ kwanza twarĩkinĩ ndĩrakũhũrĩra. Ciko kabirio nawe mwĩna mũndũ gwĩtwo Jane Jaja na wapigia saa hizi. Na Regina to complain na kũrĩa Regina nĩ ndĩrakũhũrĩra we kwanja we. Tiga ndĩraririkana. Nĩ ndagire gũkuona kũrĩa Emirates Mall of Emirates. Tũrĩ ona mbara. Rĩu tũrekerie hau. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Tunawapenda sana. Bye bye.